Rose Muthuri. Wabici ĩrĩa ĩrũgamĩrĩrĩte kĩgĩna kĩa Uwezo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbere Igũrũ nĩyonanĩtie wagagu igũrũ rĩgiĩ kuongerereka kwa namba ya ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ iria iremetwo nĩ kũrĩba mĩkobo ya kĩgĩna gĩkĩ. Thimũ. Kũringana na mwandĩki wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Uwezo Mary Njuki, nĩaugĩte gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa atumia na mbeũ njĩthĩ nĩmaremetwo nĩ gũcokia mĩkobo naguo kũrigĩrĩria gũkũra kwa kĩgĩna gĩkĩ. Waguo mathiĩte mbere na kũrega kũrĩba mbia nĩguo kĩwango kĩrĩa andũ magĩrĩirwo kũbewa mbia kĩrathiĩ mbere na kũnyiva. Koguo mangĩingĩva mũno nĩ kuonania mbia iria twĩ nacio cia kũva ikundi nĩ ikũthiĩ ithirĩte ithirĩte. Mary ũrĩa ũkwaragia kĩbeca na cheki ya mirioni 7 gwĩ ikundi itiganĩte cia atumia na iria ikoretwo ikĩrĩba mbeca ũrĩa kũbatiĩ nĩaugĩte riboti no ironania gũtirĩ na ikundi njerũ cia mbeũ njĩthĩ kana cia atumia iria iringithia gwoca mbeca ino ũndũ ũrahotomia mageria ma thirikari ma gũkũria atumia na imwana. Right now arĩa manabewa mbia arĩa tũreta refinancing nĩmo maroneka makĩyumĩria na njĩra ĩrĩ igũrũ, no ikundi njerũ kana new groups acio nĩ tũrona matirayumĩria mũno. Riboti ya kugonderera gwoca mĩkobo ya kĩgĩna gĩkĩ na ũndũ ũmwe na ũrĩbi wayo nĩ ĩkũmĩtwo na gĩkĩro kĩnene nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mũriũki Njagagua. No amende muno rate ya payment ingikorwa iri over 80%, tondu mbia ino nacio ikoragwo i revolving fund. Uguo murariva noguo andu engi maravewa mbia, koguo riria mutakuriva andu note mavewa mbia, koguo heko kwa sababu munaendelea kulipa. Njagagua nĩaugĩte maciaro ma mĩkobo ĩno nĩ ma thĩ na matingĩringanithio na ma bengi, naguo kũria mwingi kwĩrutĩra gwoca mĩkobo ĩno nĩguo metethie maũndũ marĩa mareka. Tu kiria ningi muvoya ni aria mavewa mbia, ndugecirie no cia kuthi gwikira gacuti kega kana cia kugura mugunda. Thi urute biashara, korwo muravoire mbia cia gukuria nguku, muthi mukurie nguku, cia gukuria ng'ombe, muthi mukurie ng'ombe cia iria, cia gukuria mburi, muthi mukurie. Akorwo muravoete mbia nundu wa kujimundu, nundu wa ndeto cia mira, nario muthi mukurie nigetha muvote kuriva. Gwa kavinda ka mĩaka 8 gĩcigo mbunge kĩa Mbere ya Igũrũ kĩbecanĩte makĩria ma mirioni 40 gũkũ gwĩ ikundi itiganĩte iria ikoretwo igĩoca mĩkobo ĩno ikiuga nĩ iteithĩkĩte na njĩra nene kũvĩtũkĩra kĩgĩna kĩa Uwezo. At least mbeca icio ciavota kũka thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ irachenjia mĩciĩ, ũkĩthira the poverty nĩ ĩrathiĩ nthĩ, ũthĩni nĩ ũrathira nĩ ũndũ wa mbeca icio. Koguo ithiĩ na tũtikerwe nĩ igũtinua, ithiĩ na mbere na kuongerereka kuma kwĩ icio tũvetwo tũmũthĩ twavewa 6 billion point something. Vandu River, Kameme TV, nĩ gĩcigo rĩa mbunge kĩa Mbere ya Igũrũ, kaunti ya Embu. Beta Dennis Fundi. Sauti.